Ũtukũ wa tarĩki 10 mweri wa gatatũ nĩrĩo mwĩrĩ wa abitha wa borithi Samuel Tompoi Kaetuai ũkinyĩtio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta makĩria ma ciumia 2 thutha wake kũragwo nĩ itoi bũrũri-inĩ wa Haiti hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa borithi makĩria ma 800 a Kenya na mbirarũ kuma mabũrũri mangĩ. Andũ a bamĩrĩ na arata matongoretio nĩ ithe Salash Kaetuai magomanĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ ngoro ciao cinamĩte na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka nĩ kũrwo nĩ mwana wao ũrĩa ũrarĩ mwĩhoko wa kũmaruta ũkĩa-inĩ. Maabitha a borithi onao magĩtongorio nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Gilbert Mũthigari gũcakaywo ũmwe wao. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yacabithirio rũrenda-inĩ rwa X nĩ rũhonge rwa ũgitĩri maugĩte Kaetuai akuire kumana na nguraro thutha wake kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya birigiceni bũrũri-inĩ wa Haiti. Minista wa maũndũ ma nja bũrũri-inĩ kũhetũkĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ Okoril Singoi agĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya. Bũrũri wa Haiti ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia itoi ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ makĩria ma 5,000 gũkũ mamirioni ma raia a bũrũri ũcio magĩtigwo matarĩ na ũikaro angĩ magĩcũngĩrĩrio gũthamĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte. Gĩkuũ gĩa Kaetuai nĩ igũtha kũrĩ bũrũri no nĩ igũtha inene ona makĩria kũrĩ bamĩrĩ yake. Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aumire bũrũri-inĩ agacaria mĩaramano bũrũri-inĩ wa ũgeni kũhetũkĩra wĩrutĩri wake wa ũtungata no rĩu acokete atarĩ muoyo, iroto na cioneki ciake igĩthikwo gaburi-inĩ ga kĩriganĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.